Riri kimera gia kugetha ngadania gikirie gukinya arimi hamwe na aguri anini ni macemanitie mwena wa Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga kwaririria mathina maria mamakuriire maitho, umwe waguo arikiria maugite ni kwagagio ni ruhonge rwa AFA. Hindi ya mucemanio uyu amemba ya NUTAC ni matetetie ruhonge rwa AFA ni undu wa kwambiriria kumagagia biacara-ini ciao, kuona makoretwo makimahithukira ona thengi wa mukana wa igoti kurutwo mwaka muhituku kuri maabitha AFA kwaga kuingira thuguri ya makadamia nginyagia ciro ria watwarirwo igoti-ini uthikiririo. Ni magithumburite andu ona ndeiguite makiuga ni maranyitana, no nyende kwira cabinet secretary Mutahi Kagwe ndimwire ndeto ici ciothe uraigua cire na Agriculture Food Authority ndukihoke ruhonge ru tondu ruhonge ru ni rubuthu ona rwagiriire kuninwo completely kana makadamia meherio thiini wa rungu rwa Agriculture Food Authority. Nakio kiama kia kuria makadamia bururi-ini nikio kia Macadamia Growers of Kenya magiteta matikuruhanagio matua na mawatho ma kuramata thuguri ya makadamia magituo na uguo makoretwo makihinyiririo. Na nitugeretie muno ona gutuma marua nginya gwi CS no tuticokagirio na tutietagwo. Umuthi nitucemanitie na andu a NUTAC tondu ithuĩ turi arimi turoiga andu othe me biathara-ini ya makadamia no nginya tugacemania nao tondu bata witu ni makadamia magie mbeca na murimi ateithike. Kuringana na arimi aya, watho wa mimera wa gicunji kia 83 kiria kihitukirio mwaka-ini wa 2013 gikoretwo ari muhinga munene kurio magicukira ruhonge rwa AFA gukorwo rukienderera kambuni nene thuguri-ini ya makadamia makoragwo no tu marathogora makadamia niguo gukunderia thoko muoroto munene ari kuhinyiriria arimi. Twita atumia ni tuhinyiririkite tondu ni tuheagwo mawira tugure makadamia no kuringana na mawatho maria mekireirwo mawira uyu ni urituhite pio twina ciana turarera tukirio na aciari nginya turarora no biacara ino ya makadamia ni twikite ya kurituha pio. Handu-ini ya Kameme TV kuma Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.